Nĩ thutha wa kũragwo kwa andũ erĩ na angĩ Karundo kũgurario, komishna wa Rift Valley George Natembea acerete gĩcigo-inĩ kĩa Baragoi gũkũ akiuga Birigiceni nĩ gũtabanio ya kuoya micinga kĩa hinya kuma kũrĩ aikari arĩa maregete kũmĩcokia gĩa thayũ gũgĩkũwo nĩyo ĩrahũthĩka gũthararia thayũ o ũndũ ũmwe na ũici wa mahiũ. Hamtawahi kuona mkutano mwingine kama hii tukifanya hapa. Nawaambia kwa ukweli, tukikuja hapa tutakuwa tumefanya kazi. Bunduki tumenyakua kutoka kwa watu. Macibu gĩcigo-inĩ gĩkĩ nĩ manikĩtwo theri-inĩ, Natembea akiuga atĩ nĩo marĩcokagia ciũria rĩrĩa mahiũ marĩa maiyĩtwo manyitwo mahithĩtio icigo-inĩ ciao na matihuhe biringi. Kama kutakuwa na bunduki nalia kwa area ya chief, risasi ikilia kwake, inamaanisha kwamba pala hakuna serikali. So chief atasema kazi yake ni gani. Kama wewe ni chief na wakora wanaipa mifugo yote kila siku inakuja kwako, inamaanisha kwamba wamepata hifadhi katika sehemu yako, tutakuuliza maswali. Ninaunga serikali mkono, hata munichukie leo. Akuje atatue taabu ya Baragoi, shida gani tuko nayo? Kweli ama si kweli? Kwa sababu hii michosa ya paka anafanya. Tunaongea, tumesema amani, tumelia, tumesema nini, hakuna mtu anatusikia. Karibu kila wiki kuna masishi, kuna kifo na mali inaenda. Hata sasa tuongee hata mambo ya mali, lakini kifo. Tangu wametoa ile bunduki ya KPR, watu 20 wamekufa. Njukanĩrĩro na makĩria cia ũici wa mahiũ citigĩte ndũrĩrĩ cia arĩithia mahiũ na maithori makũrwo nĩ endwa ao na angĩ magĩtigwo makĩhonia nguraro. Ngĩribotera Inooro TV, Getwo Karo Kĩnyugo Mwaura.